Akiaria na ceceni ya Citizen TV, murugamiriri munene wa ruhonge rwa NTSA guku bũrũri-inĩ na Hashon Kodiwa augite rekodi iria ruhonge ruru ruri nayo gukinyeria riu ya ngari iria iri guku bũrũri-inĩ ni nguru muno na ni irabatara kwandikwo weru. Akiuga ũthũrimi uyu wa o muhaka ukite niguo kurora wagiriru wa ngari gukorwo ire barabara-inĩ niguo kunyihia mitino. Akiuga rekodi ironania ngari iria nguru makiria ire o barabara, uguo he bata wa guthũrimwo weru. You should have realized that we have even narrowed down to have commercial vehicle regulation. See, for the commercial vehicles, we have just been doing the specific roadworthiness inspection, but we have not done for the use. And that's why among all these regulations that we are doing, there is vehicle inspection regulation, there is commercial vehicle regulation, and there's crew transport regulation, and there is drunk driving regulation. So we are talking about 4 regulations. We are not just talking about one. Ciĩgiĩ wĩharĩria wa bũrũri gũthũrima namba nene ya ngari, kuona bũrũri uri tu na ceceni 17 cia ũthũrimi gukinyeria riu, Kodiwa augite ruhonge ruru ni rukunyitanira na honge ingĩ cia andu kiũmbe na gucihe marũa ma ũthũrimi niguo iteithĩrĩrie harĩ mĩhang'o ĩno rĩrĩ nayo NTSA yugĩte nĩ gũtigĩrĩra o kaunti ĩrĩ na ceceni ya gũthũrima ngari. Mĩhang'o ĩno ĩgĩtanywo kũinĩkĩrĩra mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũkĩte. Even some of the requirements like reflective, like if you look at commercial vehicles when they are stalled on the road, you can't tell, you just find yourself bumping into one. And this has caused a lot of accidents. Right now we are requiring them to have a strip of reflective material and to a certain standard, and this will be part of the inspection. Oho Kodiwa nĩonekete kwagira wĩtĩkio ũrĩhi wa faini kũrĩ ene a ngari kugerera rurenda rwa e-Citizen, akiuga rwahota kũhobanĩrio nĩ mĩkora rĩu akĩenda faini ciothe irĩhagwo kugerera bengi nĩ mũndũ kĩũmbe. The initial communication that triggers you to pay is an SMS totally outside the platform. And then you have to click, and that's what the fraudsters are trying to do. You have to click to see all the details. The fraudsters are trying to hijack that process by sending you a fake SMS so that you click and pay. Now, if ours was also to click and pay, then we'll be playing into the hands of these fraudsters. Kodiwa nĩ ateanĩirie ndeto atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũratũmĩka na njĩra ya kĩũteti, akiuga NTSA ĩratũmĩka kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa thirikari yereire a Kenya na ũguo nĩguo rwĩhotorete gwĩka. A very good example, we introduced e-logbook the other day, and we make sure that it's one touch to interact with government, saving you time to go about doing your business. If you want to get funds based on your vehicle records, you can get it within the shortest time possible. That's ease of doing business. Oho nĩ arutĩire mũkana matereba akimenda gũtwarithia ngari na ũbacĩrĩri na marũmĩrĩre mawatho ma barabara, akiuga arĩa mekũnyitĩkana makiuna watho nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho kana makanjĩrwo marũa mao ma wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo William Wainaina.